yako yothe, wakati namshukuru waziri na chief officer Bwana Ndegwa na timu yako yote ni undu wa wira uria murutite. Ya muhimu umuthe tukire ni undu wa andu aitu a boda boda. Maundu mau meri muraiga ati ofisi yangu ninaipenda. Ndetiguo murambiriria. Kitu unapenda unafanyanga nini? Kile wendete ugikaga atia? Ndetu kiroraga na njira iria yagiriire na ugakimenyerera na ugakibacirira. Ndetiguo na ile kitu unalinda, ukilinda unafanya nini? Moiga tutailinda. Munamaanisha nini? Mutaitunza. Niguo twi hamwe. Kai mugaga tunailinda na mutiwe niki muraiga mugwika. Ithe to nginyige ko ina formula ya kulinda. So rira waiga tunailinda ukamenyaga ati uraiga maundu maria magiriire thiini wa vicio yaku. Maundu ma gutuika ati wabici yaku ni guthukio ni mundu kiria wina kio kwanangwo kana we mwenyewe na we mwenyewe ukihudhira na njira ile tayagiriire, hiyo haufai kufanya, kwa vile hiyo ndio jinsi ya kulinda ofisi yako. Na nikio turaikarire the turarikanira hii mambo, tutahakikisha tumeshikana na nyinyi. Hawa members wa county assembly tutapata nafasi. Bwana Njiru wako hapa, deputy speaker wetu wa introduce wote. Tuko na ward hapa zote 5, si ni 5? 4. Na Bwana Kahura ndiye host wetu hapa. Tutapata nafasi, watasema moja moja mbili through mheshimiwa wetu Njiru. Ile kitu mimi nataka uria ndirenda jarie na ruga muko jigwa wega na haria ndaikia githwari no muko nyita ndaigwa kinya kwanza andu a boda boda thiko ici. Chairman wewe unasikia kwanza wewe unaenda mzuri sana. Chairman wa hii naigwa chairman ararekia githungu. Chairman ararekia githungu haha na ongero ati ni mundu wito wa boda, ona gituka boda tuli athomu kana tiguo. Tuko na vijana na wasichana kuria tuthiete mbere-ini na agree medhini wa sekta ino ito ya boda boda. Na sasa vile huyu chairman nimesikia vile umepanga pamoja na other chairman, hata hii Gatondo itafana. You are doing well. Ndimwire tondu ndienda kwaria maundu maingi muno, tukire wira specific. Mumenye ni hindi turambiriria jano, ni hindi turambiriria mbere ya wira wanyu. Na tuoka kumiambiriria nigetha tuone twamwambiriria ndikane mukumiumiria na njira iria yagiriire. Mwamiumiria tucoke riu kuhanda na njira iria yagiriire. Mbeca ici murona twinacio, mbeca ici murona twinacio cia kumuhe tocio mbeca iria njigite twabangire na timu ino ya department ino ngimera turenda tunyitirire andu itwa boda, no tutikwenda guthi kwambiriria kiundu tutaramenya uria giguthie. Ni tuthi twambiririe tuona andu ani mathie wega, riu tumathondeke na njira iria yagiriire, na njira sawa sawa. Umuthi tuwina ceki cianyu haha kuringana na uria mureyandikithitie. Aria mareyandikithitie ngo ni members 400, tuwina ceki cia 600 na ingi 600 na kindu oro kikosi. Umuthi timu ino ĩ haha mukuinuka mwina ceki cianyu ward icio 4 cia milioni 2. No munyite ati uyu ni undu twathondeka uguo nigetha twambiririe. Riu muona mwathie na njira iria yagiriire, ndimucererie mbeca sawa sawa iria cingimuteithia. Riria ndireka budget ya sekta iria ingi, unginjuria ta rungika budget ya sekta ya matatu ngimakira bus park ici murona ngiaka bus park imwe ni njikaga nginya budget ona milioni ona 25 ona 30. Na ungitarata riu ni bus park cigana wa matangiakite thiini wa kaunti ya Kiambu. Twakite bus park nyingi muno, tugaka Makongeni, tugaka kuria Thika town, tugathondeka nginya kuria Kiambu, tugathondeka Gikuyu Rari, tugathondeka kuria Kimende niyo turathondeka tha ici, tugathondeka Limuru na kundu kungi kuingi. Na gutire taru bus park ya Limuru budget itu nikita milioni 70. Ndiramwira uguo tondu na tutira ndiriga ati bus park Rami na kiria Githeri tondu tu include kunya tu vioski tu wega twa modern tu andu acio kuhura biashara tu maundu turia tungi tumegio na wenyo othe kinya twa visit tu andu acio. Riu tatara inyue tunyitanite na inyue tungithie nginya ha. Ndirenda ndimwire nigetha tunyitane. Muona mwetikira kwamukira mbeca ici na ngoro iria yagiriire na mibango iria yagiriire, tukirikania na inyue tamu ino yakwa ya mbere mwaka wa 2027
na hihi ni undu wa kwenda kwa Ngai mungikarora muone ni njagirire ni gucoka wira umunjokie mutikerira tondu asante thank you nderire andu ni ndikuhoya tu tamu ya porojo na maheni na kanua ndirahoya tu tamu ya wira wa kuonania wira ukoneka na mundu ureka undu nigetha muona he undu tondu gutire kindu kiuru ndimwire andu itwa boda ona inyonyo gutire kindu kiuru ta gutuika ati murutage wira muingi wa gutinda guku mukihurithania ukiuragirwo ugika atia ugoka ugetio mbeca ciaku haria mwiri mari anyu ugaikaigua nginya ona stage haria mukoragwo ni muroka kurihio ni county ugacoka gutuika ati wira ucio wanyu na uria watumia methoko na andu aria marendia nginya tu madathi na andu aria me inyothini wothe waturanirwo unengeranagwo moko-ini ma mundu tari na hakiri njega cia guthi kuonanga andu tuhamwe andu itu mugakoraga hindi ciothe riu county ngima ya andu milioni 3.5 we are 3.5 million thaa ici thiini wa county ya Kiambu ugakora andu acio othe marutaga wira wa kirai tondu indo cianyu ciothe riu haria huduma yagone kumucokerera ni mwacokaniria mbeca icio cio ni thirikari uria mwonaga tukioya cie cia tax ciekirwo moko-ini cikirwo moko-ini ma mundu wina hakiri njega tuhamwe andu itu na mundu uraririra andu ake na mundu uramenya indo ici anengerwo nigetha acicokie kwi mwingi cimatungatire tuhamwe andu itu na nikio muonete maundu mari ithu tukoretwo tugigika nigetha maundu mau manjie kugarura county ino andu aingi meciragia na nindakena chairman ni undu wa mihano yo mwaheana haha andu aingi meciragia ni ndoro turakia riria ndaigire ni tugwaka mathibitari mumurona ngiaka njakite mathibitari maigana gatundu ino uguo muonaga igana ino nene njakite mathibitari miaka 3 matandatu ta gatundu na ngarikia ni ni ndirakire thibitari rukuma ndiraka wa bibilioni ndiraka kuria thogoto Gikuyu ndiraka kundu gwetagwo Karuri ndiraka ucio ngi wena ku Juja Gacororo eni mathibitari mau ni ndirakire mothe manene ta gatundu ino ndiracoka ndiraka mangi manini maria metagwo mari bothiri mathibitari 26 na miaka 3 na nturikitie mathukuru mau moraigwa ngiaka maya morona ngiaka maciana na ECD maria turetaga tene na thari metagwo ECD thiku ici na ruga ya Kibaki tondu ni cukuru munene riu ti uria wahianaga ati kana thari karia kari ka mathirevu ni irathi igiri nene cinyitanite na wabici ya mwarimu na kariko na micuha ya ciana guthaka na uthondeke uria ciana ciririaga iyo ni wetagwo ECD center jakite na miaka 3 512 teria murona haria na tukarikia mweri wa gatandatu ndirerire andu ugathiuruka county ya Kiambu yothe mweri wa gatandatu mwaka uyu turi uthiuruke county ngima uigwe handu he cukuru mwe primary school ciothe 550 ugacaria handu itakite ungikona ugoka ningakuhe ngiri igana tondu gukorwo ndikitie ciothe gutire governor ungi ugathurwo Kiambu oke kwira andu ati ni gwaka cukuru cia ciana cia ECD ni okeige maundu maria mangiegwika wa matangini arikirie wa maundu ma thukuru uhoro wa maundu maya naguo mwekigwa ndaria riu ma mathibitari the same thing niguo turathi kuria guothe tuthiete tukihutahutagia tuthianga twahutia twanyite wira ucio tukaruta kihinyio nigetha uthire na njira iria yagirire riu ciugo icio ndaciuga nigetha team inyu aria muratongoria ikundi citu cia sako cia boda boda mumenye ni ngoragwo ndi mundu rutaga wira wake na njira serious nie ndiendaga itheru kama itheru turinganage na kuria thutha twarikia kuruta wira tukinywa nduvia hwaini no hindi ino ngia wira mundu ndakaringe wira itheru tuhamwe andu itu riu koguo ndamunengera indo ici muranengerwo muciramate mucinyite na njira iria yagirire cirutithio wira na uma na ihuti andu othe aria meikundi-ini ici ongorwo ni nyumbu na runi iria mwina cio uthiaga ugathukuma ugakua andu ukarihaga runi rwaku oro mwisho wa mweri ugekoraga nduri kindu wathukumire mwathi watuika no irita riaku ria kunengerwo mbeca wa mbeca ici thiu kirie runi riu ici ngiwikirage account ine nigetha hote kugura boda boda ingi kana tigwa andu aitu eni agikorwo yaku ni warihirwo ni wanengerirwo wona wakinya rita riaku ria kunengerwo mbeca nengerwo thiu ongerere ya keri ona yokorwo he mundu wandikite wira uria kwandika wira wa munengere yo nake ni ona haria ni ona mutu wa kuinukagia hwaini kana tigwa andu aitu riu mwathi uguo riu mugucoka mwenje gwika maundu manene twina chairman uyu wanyu wa county he maundu makoretwo makiuga riria twacemania micemanio-ini iria and it is true ni horo wa maniguo kuri
gwe kodo ngethie tondu nie ku hindi ndathiete hindi mwe ndi chairman wa committee imwe thini wa bunge ya Senate ngethie na nyuki na andu cio riu megecagi gutukira ithuĩ acio mena kuria interior wakora maundu mari andu cio boda boda mekite wamefanya makuu tondu ndathire makinyonia kundu maigite mathire magicoka makigura mugunda makianjia gwakanira nyumba ugathie ugakoraga andu acio riu gutire mukombori wa nyumba ugakoraga gutire mundu urathi gucerereria uria angithi kuheo runi nigetha gake muciari rihaga athukuma tondu mathondekire micii yao magiaka na sako yao gwe kungi aria twaheire na inyu chairman kuria gugwitwo Kimwa acio twambire tukimahe milioni 1 rita ria mbere tha ici twathi kumoria maratwira riu hindi turathire guikara gikaro na chairman riu mararehire plan ya gwaka nyumba ya ngorofa hakuhi 10 kuria Kiu Ruiru tondu ni makinyukirie makinya magicoka makivanga wega riu matireciria ati uhoro wa boda riu tha ici mareciria uria mekwikira hinya ungi mweru makorwo mena nyumba hau mari komborithagia na iria ingi maikare thini wa Nairobi kana thini wa Kiambu kundu kwa goro gukomboragwo nyumba ciringi kibao tona ni mebangite wega ndiroiga riu na inyu andu aitu agatundu mwi guku mwenyita wega tukirikia gukinya new financial year ya 2026-2027 ngoka riu njuke round 2 ya kumerehera mbeca icio ndiramuhe ndĩmuhe double nigetha mukorwo mwĩra andu mena njĩra ĩrĩa yagĩrĩire riu mugakoraga nie nĩ ndĩmuhũrĩte njeki oro sako yake nduta milioni ta 4 uhuritwo njeki ya milioni 4 mukwa gwika atia ndi mutikuruta mawira manyu na mweke maundu maria magirire tafadhalini nikio ngwenda turikanire ati wira uyu ndenda turute wi serious twaurute wi serious ni njue ni tukugarura county ya Kiambu ona mugaruru mwana muturire wanyu naguo ni ukugaruruka tuhe mwandu itu wira ucio ni mwega kazi ndio hiyo roho ndio hiyo leo koguo ucio ni wira turaruta na ndikimwira thegio chairman roiga ati kweli wewe ni mwanaume no thino no nginyagio keyumia kana tigwa andu itu kwanza riria urugamite na kihoto mundu akirumaga uguo na magego ta kibungo ukarega na kihoto giaku kana tigwa andu itu ona wahurwo na wekatia ukarugama haria meri mwathurire ndi governor wanyu wa county ya Kiambu nigetha ndimurutire wira na county ino igaruruke ciana citu igunike na aciari na andu aria angi na ndingituika twa guthurwo njoke murathurire nduikete riu ningi ndiraingirire giti-ini kwanjia kumubangira uria indo cianyu cikurio ati nigetha nyendwo kana ngeni andu twamwa andu aitu ndoigire wa gukenio no uria wi kuria iguru wetagwo Ngai aya ngeni hathire mundu na bata wa gukenia mundu ona wira oka ni mwega ni anyende enda guthura ni wira ni athure kana tigwa andu aitu ngiuga gutire cikaro nie ndirikaraga ta governor wanyu na mundu kubanga ati tumigunda twa andu guku kiganjo haria hena kaproti haria hena ke wathie gatundu ati tuvangage na andu ati tondu twina iti na hatire mundu ungituria mundu ni athiaga ugeka uguo kanyitwo ni kirumi tuhe mwandu itu ni nderire andu mutikoragia ati niki gitumaga muonage ati mundu agura kirinjiro vo mukaigwa ni aragaragarire kuria kinungi arathie nginya family ngima ti kindu kingi kwi maundu maingi andu mekaga na guku thiini na nduraiga kirumi gakurumagirira to ciana ciene ni irarira ni maundu maria mwikite kana tigwa andu aitu riu nie ngiuga indo cianyu nie ningucirugamirira na njira ĩrĩa yagĩrĩire kwi andu maraturaga kaunti ino mbere-ini ni muraiguire andu a boda ati mwahe wira mwaka wa 2022 ngĩingĩra wabici ndirakorire wabici ĩno ya governor mbeca anacokanĩrĩria nyingĩ cianyu ni bilioni 2 kaunti ngima 2 billion nicio ciarĩ nyingĩ mĩaka 3 riu tha ici oro mwaka nie njokanagĩrĩria 5.5 billion bilioni 3 iguru wow na kiuria kiria wago ni kwiyuria kihuthu ni atiriri bilioni 3 ri ndirega milioni ndirega bilioni na ndio tondu murekia mathabu ni bilioni ni mbeca cigana ni bilioni ni mbeca cigana ungitana ciringi ngiri ĩmwe ũguo utare ugakinyia bilioni ugutara kiumia kigima ugitara mbeca tuhe mwandu itu weta wiyurie mbeca icio cirathiaga muhuko wao itirathiaga mihuko ya andu riu nicio ici muraigua andu makigega makoigaga ati ni monire nginya andu angi kuria riu ateti aria nene ana kuria marandika mitandao-ini ati horo cio rero Kiambu ni wama ati ni wama tondu ona macokia ona tindi macokagirio nginya ni aria meruraya turaikarire haha hindi ingi twi wabici-ini itu ya kuria ya governor turatumirwo ujumbe kuma Paris France
mekite utafiti wao Afrika ngima maracaria governor uronekana ate na tombo mwega na mibango mwega ya guteithia andu ake Afrika marora magiceria governor makiandikira Kimani Wamatangi marua makinjitira gikombe kiigana uu gikigirwo ni kwi ambassador wa Kenya uria wi kuria France akinengera ya andu a assembly madehere ni ndatumire mararehe gigitonya wabici gukuigirira metha iguru ya wabici thimu ingi kuma kuria kundu gwetagwo Bangkok Thailand andu United Nations maikarite thi nao magicaria governor uronekana ta ena bata na mibango ya guteithia mbeu njithi thiko cia maitho-ini macaria Africa mareta Kimani Wamatangi ndiraheo gikombe kiigana ona gitagwo Nobel Laureate for Youth Management and Career riu koguo na guku Kenya twina cio cia guku Kenya tukiri na cio ciuhire kuria wabici ndoiga atiriri acio makiurio uguo macokagirio riu nginya ni aria meruraya tondu wira murute na warutwo na njira njega ni wonekanaga no kaiguika na andu ni meko appreciate tamu andu itu ndamwaririo uguo ta andu twinao thiini wa wira na timu imwe nigetha ni nywe riu mbeca ci ndamunengere mutikanetĩkĩre tuconorithio ni undu wacio ati andu maragie na kuria mathire makineana mbeca kwa boda boda magika ati mbeca ikiurira ici tirorira ici cirarutirwo wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire maundu maria mamugiaga ni twaigire haha na timu yanyu a chairman ndina mubango mwega mutegucoka kugiika ringi ni maundu ma insurance na horo wa license na ni twaririe na muthuri uyu ngimera riu inywe muheo ta mieri iri uguo ni ngucoka njuke haha turikanire na inywe ni mukuona ngoko bangite horo wa insurance cianyu na license nigetha mundu watonya boda boda ini kigio giaku kia mbere ti kuria kuruta insurance kana ulio kukorwo ina license nigetha ugathiote kugio ni andu hiyo kazi tutafanya sasa nyinyi mbakie na kuunda idara muunde sector ndio sector ikuwe mzuri turathie wega ndo ithu ini riu koguo goko thukuru turarikanire na muthuri ugwitwo Kahura tukiuga chairman ngioka goko ni ona ndambire guka hara ndiriga kuona nyumba ingi teria ndakorire iharia ona ndarugamire nja uyu akinjira ati mundu gwitwo Kahura ati nikuo ciana irugagirwo ikaria nyumba haria yagititwo na asbestos iria cirehaga cancer kanyumba gakuru ati gakitwo ni mukoroni ndio kana na niho andu marugagirwo mageka atia ati niho ciana ciukaga ciana ciumire mucii cioka guthoma ndirera muthuri uyu miaka-ini ino 5 tugukorwo twagarura cukuru uyu wothe ukorwo wi cukuru ungiuka ugukenie wa pole imwana na iritu aria matanathie university magoka guko magathoma kothi njega cukuru niguo turathondeka haha twarikia tugucoka kiharo giki nakio tugike landscaping ko gikiharo kiega imwana igoka guthakira guku maundu maria mangi riu woka thiini wa wodi ino ukona he wira murute mungika ikuruka haha thoko no ya kiganjo ni turathondekire na turamirikia turacoka twoke hau stage ni turaka stage andu a Gatundu ng'enda iyo thibitari ya Gatundu iyo niyo njarukite ndirambite gwaka mochari njeru ni ndiku maundu maria matigarite ni ma mwena wa nanja nigetha nawe korwo njega ikorwo ikihudumia andu thiini wa Gatundu iyo Gatundu for the first time thaici Gatundu thibitari na nenguka kuu thaici twina itanda operational cia ICU itanda 18 atiru ko mundu agithia ICU ndugutoro Kenyatta ringi hawendi Kenyatta tena nini ndirokire guthondeka mutambo wa oxygen wa kurutaga oxygen ya Gatundu thaici ungithie Gatundu thibitari niguo uheaga thibitari iria ingi cieria eno nginya kuria hakuhithika nithio tumaheaga oxygen yumite guku thiini wa Gatundu tene rwari rugano maundu mau mukorwo mukimenya ndi governor wanyu korwo ndakorire wira urutitwo ni governor acio angi atatu marari mbere yakwa mayo unyitite makaruta uria Wamatangi ekite ingirokire kuerera na ni ndware mbere ndirathire kugira wira kuria kundu kuraya muno tatiri wa kioro riu niguo turoka turutite riu koguo nenyu mugitutuira mutigatutuagire ta ungikirutika wothe na muthenya uyu tondu ni njue kwanza inyue ndwa boda riu no mukorwo mena ciuria horo wa tuvaravara ni njue twina ciuria nyingi ni tuo riu ndina tuo moko mwaka uyu na ngututwarithia nginya mweri wa November ingigoka mweri wa December tukiria thiguku ngoro ndigakorwo njoketie kiuria kia mavaravara na wira murona mukanjira ndamuhenirie tondu ucio riu niguo wira ndinaguo moko-ini
kuma haha rĩu gũthiĩ nginya November ngoro ndarĩkania na ũhoro wa mabarabara nigetha nacio barabara cianyu ciũke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũkorwo twĩna wĩra ũrarutĩka ũkĩonekanaga. Koguo mũreke ndigatinde ngiuga maũndũ maingĩ nigetha tũmũnengere ceki, no twambe twĩre DS oke haha nigetha ĩge kaũndũ wĩte kahũra ige ciugo cigana ũna na njamba ici ingĩ, ũcoke tũ introduce MC aya angĩ, tũnengerane indo cia thuri aya. Andũ a boda boda makoragwo me busy kana tugo andũ aitũ rĩu, koguo tũtikwenda kũmũtindia haha na mũndekere nĩ njereirwo hanini gũka nĩ aciari mangorire kũrĩa wabici na angĩ ndingĩhota gũtiga tondũ mũndũ aroka akuĩte mwana mũrwaru ũngĩ areka atĩa, no nginyagia ndĩrĩtiga mũndũ nĩ aiganĩra na nĩ athiĩ na anja ũrĩa kĩũria kĩraima nakĩo. Nĩkĩo muona ndacererwo hanini, ndĩ mũndũ ũigaga mathani na koguo DS twende na tujaribu kwenda haraka haraka. Kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Twarerie. Thank you Excellency. Wana boda boda hoye, wana boda boda hoye, roho ndio hiyo, kazi ndio hiyo. Your Excellency, leo ni siku ya furaha.